Thutha wa riboti cia gũkua kwa atumia erĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nanyuki nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki mwena-inĩ wa Arigitani, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge ya Laikipia nĩ ĩkinyĩte kuo kũmĩthũrima. Famĩlĩ ya Jane Njoki yugĩte arakuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno aheo mwana, na kĩo kĩao gĩa gwetha andũ a kũheana thakame nĩguo muoyo wake ũhonokio kiranangirwo ni maafisa wa Arigitani marari na mabura ma gũkũngũĩra ũmwe wao. Alikuwa anasherehekea birthday kwa sababu hata kuna mgonjwa mwingine pia alianguka tu hapo na akafari akingojea huduma. Sisi tulisimama hapo kwa laboratory mpaka jioni saa 1. Ngoro yakwa ina ruo muno tondu nie ngĩĩra hakwa ri mari no hoti wa kumenya Jane nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wake. Sofia Hassan nĩ mũikari wa Majengo mwena wa Nanyuki na atigĩtwo na ihoru rĩa gũtigwo nĩ mami wao ũrĩa ũrakwĩrĩire moko-inĩ make metereire ya rũmbũiyo. Alikuwa anasema anazidiwa, nasikia uchungu. Nazidiwa, nasikia uchungu mamangu. Pale labu kuna mchezo ulikuwa umecheza na baadaye ndo tukajua kuwa hawahudumii watu juu anataka kusurprise mtu. It was a birthday. Sofia atarĩirie arageririe ũrĩa wothe angĩhota gũteithĩrĩria mami wao nginyagia kũmũtwara mwena wa arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ, no ndaigana gũteithĩka na kũringana nake no inegene aratũngirio nĩ atungati a arwaru. Nikamwambia ndo nibebe mamangu kwa mkono, nilikuwa natafuta wheelchair ambapo kwa hiyo wheelchair yenye ilikuwa imebaki ni moja na hii wheelchair haiwezi sukuma mtu. Ndio maana nikaweka hapi mamangu emergency room. Akaniambia msichana unaongea vibaya. Na juu unaongea vibaya, wacha tuone nani atakusaidia. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge ya Laikipia yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyĩra kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ, ona gũtuĩka yugĩte kũrĩ na thĩna wa gũthuthuria tondu aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ĩno matiranyitanĩra nao. Tuona kwĩna itherũ rĩrĩkũ wĩra-inĩ na nĩ itherũ rĩtakũbatarana tondu andũ aitũ a Laikipia nĩ matecete ya kũigana. Andũ acio mũndũ ũcio wekire party tũgũtigĩrĩra nĩ maneathi angĩkorwo mũndũ witũ akuire nĩ ũndũ wa negligent na handũ hau kumanagia na hau ithuĩ abunge twĩrĩndĩ gũtwarana na andũ aya na twĩrĩndĩ gũtigĩrĩra andũ a Laikipia nĩ maheo kĩhoto. Ithuĩ ta bunge ya Laikipia nĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ tũkama na ripoti kamiri ĩrĩa tũkuoya nĩgetha tumenyithie kana twĩre whoever okuoneka nĩwe wagĩire na mahĩtia, especially hĩndĩ mũtumia ũcio arakuire, no nginya mũndũ ũcio to make sure nĩoerwo ikinya. Governor wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte ũnyitanĩri-inĩ na ikundi iria iroraga mĩtugo ya mandagĩtarĩ ta KMPDU nĩ megũtigĩrĩra arĩa maragondereire wĩra-inĩ wao nĩ moerwo makinya. So there are very stringent rules about how doctors, nurses, other clinical staff are expected to conduct themselves. We have to investigate the incidents thoroughly and be able then to take action. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria nene mũno kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ ĩtungatagĩra arwaru kuma kaunti ingĩ ta Isiolo na Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.